Mama is doing good nĩ gĩkundi gĩkuruhanĩtie mbeũ njĩthĩ hamwe na atumia, na muoroto wakĩo ũkoretwo arĩ gũtura mĩeke ya mawĩra kũhĩtũkĩra ũcenjania wa meciria. Mutumia wa mũtongoria wa bũrũri Rachel Ruto nĩ ũmwe ũkoretwo akĩhũra njeki gĩkundi gĩkĩ na gũkinyĩria rĩu andũ makĩria maigana rĩmwe kuma kaunti-inĩ ya Nakuru nĩo meyandĩkithĩtie. Culture ina contribute almost 30% of our GDP. So inamaanisha kilimo ina pesa, kilimo iko na kazi katika kuendeleza economy ya hii country yetu. What a man can do, a woman can do better. Mimi nilikuwa nimetense like siwezi, lakini the moment nilishika hiyo steering na kwambia kila mtu anaweza. Ũrĩmi wa ngũkũ cia matumbĩ, ng'ombe cia iria hamwe na ũrĩmi wa njũkĩ nĩ gatagatĩ-inĩ ga tabarĩra iria iratwarithio na mbere, na kũringana na amemba nĩ mamũkagĩra mathomo mbere ya gũkinyanĩria ũrĩmi o wothe. Vile tuko sasa hatulimi ama hatufanyi kilimo vile tulikuwa tunafanya just for leisure ama just to be seen as busy ama active in your farms. We want to see that at the end of the day you have something that can generate an income for you, and it is through such mafunzo ndio tunaweza kujiendelesha. Hamwe noguo mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio gwĩtĩkĩra kwĩingĩrania na ũrĩmi, amu ĩno no imwe ya tabarĩra ya gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Atongoria gĩkundi-inĩ gĩkĩ makĩranĩra kũrĩ na thoko nene kũrĩ arĩmi mangĩtwara magetha mao. We'll get recommendations for funding. Si ndio hiyo? Ndio na sisi tukue tunaweza kujituma. Sisi tuko na ufadhili ambao unatoka katika Banki Kuu ya Dunia, ambao tunafadhili miundombinu na programs ambao zinadili na maneno ya climate change. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.